Rĩrĩ kamĩtĩ ya ũiguano wa bũrũri ĩrĩa ĩrehete hamwe thirikari na ngwatanĩro ya Azimio ĩtanyĩtwo gũkarekereria riboti yayo ya mũthia. Mwaho wa Azimio nĩ wĩhĩtĩte kwaga kũhĩmbĩria riboti ĩrĩa ĩgũkinyanĩrio angĩkorwo ndĩgũkuruhania mĩtaratara ya kũgũithĩria Akenya ngarama ya mũtũrĩre. Mazungumzo pasipo cost of living, gharama ya maisha kuja chini, there is no deal. Si mumesema hiyo? Wangapi wanasema hiyo ndio msimamo wetu kabisa? So that we are very clear. In fact, tumeambiwa kama kuna document ya kuweka saini hatuwezi kuweka. Na mimi, this is very important, we have gone to the grassroots situation. If it doesn't meet the expectations of the Kenyan people, hatuta hata ilete kwa bunge, because without our signing haitakuja kwa bunge. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Vihiga, atongoria a ngwatanĩro ĩno matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka maugĩte matingĩkirĩrĩria rĩrĩa Akenya maranyamario nĩ thirikari. Oho nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ ĩremetwo nĩ gũthaitĩra Akenya ona thengia wa ciĩranĩro iria yeranĩire hĩndĩ ya kambĩini. Unless we deal with the cost of living and we lower the cost of fuel, electricity, sugar, hii maneno, unless you deal with the cost of living, there will be no deal. Tuko pamoja? Hawa watu wamesema they are not interested in conversations about official opposition leader. They are not interested in the office of the chief cabinet secretary. They are only interested in the cost of living. Na huku pande hii wanataka kusikia ni maneno ya unga peke yake. Ũndũ ũngĩ ngwatanĩro ĩno yugĩte no nginyagia ũmũrĩkwo thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku gĩatabanirio. Mĩario ya Kalonzo nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mauma hamwe nake magĩũkĩrĩra itua rĩa thirikari rĩa kuongerera magoti thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna na rĩu marĩhi merũ ma motungata ma thirikari marĩa merĩga kũrekererio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki. Kama Ruto asikii mambo ya Kalonzo na Raila, jamani, atakataa kusikiliza ya maaskofu? They even say repeal. They are very clear. Walikuja mbele yetu, if you remember Eugene, repeal the Finance Act. Wamesema hiyo. Kurepeal ni kutupilia mbali. Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wiki hii hata ID pia imefanya nini? Imepanda. Yaani kila kitu imetoka bottom imeenda wapi? Up. Hata kitambulisho ile inakutambua wewe kuwa Mkenya pia imetoka bottom imeenda wapi? Up. Marriage certificate kwa bibi pia imetoka bottom imeenda wapi? Up. Hii maneno ndio sisi tumesema hatutavumilia Zakayo. Wako na nyinyi na Rĩu nĩmeranĩire gũthiĩ na mbere gũtetera Akenya nginyagia thirikari ĩthikĩrĩrie mateta ma mũingĩ gũkũ makĩranĩra kũgacĩrithia ũiguano wa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio arĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027.